we nĩ magĩkwanĩrĩire niĩ matiaririe ciakwa tondũ matiamenyire harĩa ndagerire ono mũthĩ matũraga maroraga na thome no ngacoka no ũira wa marekenyanĩrĩre haha ndicoka ona kabangi ũkenjamba wako kwĩna handũ. Hihi no uririkane mũtangathi wa mohoro warĩ ngumo ceceni-inĩ ya Inooro TV wetagwo Ken wa Kũraya. Muthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka rũgano rwake na tũmenye hihi gĩtũmi gĩake gĩa gũkorwo agĩtiga wĩra ceceni-inĩ ya Inooro TV. Ken wa Kũraya aciarirwo tarĩki 14 mweri wa mũgwanja mwaka-inĩ wa 1981. Aumĩte mwena wa Ndaragwa kaunti ya Nyandarua na aciaranĩirwo na ciana 5 arĩ mwana wa kĩhinga nda na makĩrerwo nĩ mami wao Lucy wa Kũraya arĩ wiki ta single mother. Ken wa Kũraya athomeire thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndaragwa Primary na agĩcoka akĩingĩra high school mwena wa Ol Kalou na kũrĩa akorirwo agĩthomera cukuru itiganĩte thutha wake gũkorwo agĩcenjio. Atiriha gĩthomo gĩake gĩa secondary mwaka wa 2000. Ken endaga kwambĩrĩria biacara ya kothi na tondũ ndarĩ na mbeca, sister yake akĩmuoya na magĩthiĩ Nairobi nake na kũrĩa amũheire wĩra wa gũbanga ndawa thĩinĩ wa chemist yake na akĩheo gũikaro okuu. Wĩra ũyũ wa gũbanga ndawa Ken aũrutire kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na kũrĩa atuĩkire wa kwendeka mũno makĩria rĩrĩa arĩ wĩra-inĩ ũcio. Na tondũ Ken nĩ arĩ na kĩheo na nĩendete gũthaka mĩthako ya ngerekano, mũthenya ũmwe mũrata wake akĩmwĩra nĩonete handũ harĩ na kanya kuma harĩ mwandĩki wa mohoro wetagwo Wahome wa Mũtahi. Na hau Ken akĩoya rangi wa iratũ akĩhaka ũthiũ na agĩthiĩ nginya kũrĩa auditions ciathakagĩrwo na agerio akĩhotana. Hau na hau nĩho aingĩrire gĩkundi-inĩ kĩu kĩa ũthaki wa ngerekano. Na tondũ ũthaki-inĩ ũyũ wa ngerekano nĩegwatagĩra gĩcunjĩ, hau nĩho erire sister yake nĩegũtiga wĩra ũyũ wa gũbanga ndawa thĩinĩ wa chemist yake. Na rĩu akĩambĩrĩria kwĩikaria na akĩambĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa mĩthako ĩno ya ngerekano. Na haha akĩheo rĩtwa na etagwo Kĩogothe rĩrĩa athakaga mĩthako ĩno. No ona kũhana ũguo thutha wa Ken kũingĩra mĩthako-inĩ ĩno, mũthenya ũmwe mũnene wao Wahome wa Mũtahi nĩahurũkire, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie gĩkundi gĩkĩ gũtharara thutha wa gĩkuũ gĩake. Ken nĩacokire akĩnyitana na athaki angĩ a mĩthako ya ngerekano ta Ole Msondoro na Muthee Kĩhoto ũrĩa nĩ brother ya Macang'i Mansolo Papa na magĩthondeka gĩkundi kĩngĩ kĩrĩa getagwo Matiruka Actors. Gĩkundi gĩkĩ nĩgĩacokire gĩgĩthira nĩ kwaga mbeca na kũhara. Ken akĩambia gũkua ngoro. No ona kũhana ũguo, Ken nĩacokire makĩnyitana na mũthaki wetagwo Kĩere na makĩambia kũruta mĩthako ĩtiganĩte. Rita rĩrĩ nĩmathũkũmire mũno na makĩendia CD ciao na njĩra nene ma, iria mendagia CD ĩmwe ciringi 200 na kwa wiki nĩmathũkũmaga ciringi 200,000. Na mbeca ciaingĩha mũno, Ken akĩiga nduka ya kwendia CD Nairobi mwena wa Simba Center. Na tondũ maũndũ matigũikaraga wega matĩra, nĩgwacokire gũgĩthũka tondũ nĩkwagire na tũrĩa nĩme tũrĩa twacabithirie CD na kwambĩrĩria gũciendia na thogora wa thĩ wa ciringi 1,000. Ken agĩcoka agĩtigana na wĩra ũyũ. Ken nĩacokire gũtigana na wĩra ũyũ na akĩambia kũruta wĩra wa ibarũa na agĩcoka agĩthiĩ National Theatre akĩambia gũthaka mathako matiganĩte marĩ na Kĩmiti, Mũthoni wa Mũkiri, Karĩmbi na angĩ aingĩ. Ken nĩacokire agĩthaka gĩbindi kĩrĩ ngumo mũno Citizen TV kĩrĩa gĩetagwo Tahidi High. Hihi Ken agũcoka gwĩkora atĩa arĩ mũmemerekia mũnene thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV? Ndugu yako ya Jamhuri iko na gate. Ulia nyokwa. Jori nyokwa. Katika nawe. Tuka serious. Ndiko aje?
Tiriri. Matinda ko. Thigũkũ yakwa rĩ, yatinda atĩrĩrĩ, nyumire mũgithi igũrũ, ndagwa ndege-inĩ, ndakua, ndathikwo. Onike wea. We watinda Murata wake Kimiti uria urehaga tabarĩra ya mugambo wa mũrĩmi ceceni-inĩ ya Inooro TV nĩ amũhũrire thimũ mũthenya ũmwe na akĩmwĩra aikare arĩ cemba kuona harĩ mũndũ kũmũhũrĩra thimũ ũrĩa wendaga atangathi ceceni-inĩ njerũ ĩrĩa yahingũragwo. Hau Ken akĩhũrĩrwo thimũ na agĩthiĩ interview agĩka na akĩhĩtũka. Nĩ macokire makĩrwo nĩ megũcemania na mũnene wa kambuni ĩyo. Muthenya wa kinya magĩcemania na mũnene ũcio Farida Karoni na makĩandĩkwo wĩra ceceni-inĩ ĩyo ĩkĩheo rĩtwa Inooro TV. Ken ambĩrĩirie arĩ ta reporter na agĩcoka akĩheo wĩra wa gũthoma mohoro, kĩroto kĩrĩa atũire erirĩirie gĩkĩhinga. Kuma mwaka wa 2015 nĩguo ambĩrĩirie ũthomi wa mohoro Inooro TV kũrĩa mathomaga na mũmemerekia Muthoni wa Mũkiri. Ũndũ ũrĩa wacokire gũkinya mũthia kuona Muthoni wa Mũkiri nĩ atigire wĩra mwaka-inĩ wa 2021. Haha Ken akĩambia gũthoma eika na thutha-inĩ akĩreherwo mũruna woĩkaine ta Njambi wa Njaũ ũrĩa nake wacokire gũtiga wĩra ũcio. Mwaka wa 2023 Ken nĩ akorirwo atakuonekana mũno ceceni-inĩ ĩno na kũrĩa andũ aingĩ mambĩrĩirie kũrania ciũria hihi nĩkũ Ken angĩkorwo athiĩte kuona ndakoretwo akĩonekana thĩinĩ wa mohoro ma Inooro. Ona gũtuĩka arĩ o kũu no arehaga tabarĩra ya country music ya gũkorwo agĩthuthĩra ngoro na nyĩmbo cia country music thĩinĩ wa ceceni ĩno ya Inooro TV. Na thutha wa kwaga mũno kuonekana agĩthoma mohoro thutha wa mĩeri 2 andũ makĩambia kũrania hihi nĩ kwathiĩte, na kũrĩa Ken acokire kuonania thĩinĩ wa rũrenda rwake rwa Facebook atĩ rĩu nĩ arutĩtwo ngurubu-inĩ ya aruti a wĩra a Inooro TV na akĩonania nĩ mũbute wĩra ceceni-inĩ ĩno. Thutha wake kwanĩrĩra nĩ atigĩte wĩra, rĩu akoretwo akĩonekana akĩina nyĩmbo cia country music na kũrĩa agĩkoretwo akĩonekana mwena wa TikTok na YouTube. Na oho Ken no ainaga nyĩmbo ici cia country music irabu-inĩ itiganĩte. Na oho nĩ mwandĩki wa mabuku ta ibuku rĩoĩkaine ta Mũũgĩ Mũgĩkũyũ na My Root. Ibuku rĩrĩ rĩa Mũũgĩ Mũgĩkũyũ nĩ arĩkĩtie gũkũrĩrugũria na kũrĩa andũ mamũnyitĩrĩire na njĩra nene. Gatano ga kiumia kĩhĩtũku Ken nĩonekire igongona-inĩ rĩa kũrugũria ceceni ya mũruna wake ũĩkaine ta Simon Kibe ũrĩa ũrahingũrire ceceni ũĩkaine ta Jamba TV mĩeri mĩnini tu thutha wake onake gũkorwo agĩbutwo wĩra ceceni ĩno ya Inooro TV. Na Ken nĩ akorirwo akiuga we ndangĩgeria gũkorwo agĩcoka ceceni-inĩ ya Inooro TV, ona nĩ kaba ahoe kanya thĩinĩ wa ceceni ya Jamba makorwo makĩruta wĩra na mũruna we Simon Kibe. Muno my brother Simon Kibe, congratulations so much nĩ tondũ wa ikinya rĩrĩ. Rĩrĩ ti ikinya inene, mũndũ ũrĩa wanakinya ikinya rĩrĩ no na hau twarĩ na ti andũ aingĩ manageria ikinya rĩrĩ, koguo tumpigie makofi kwanza. Nĩ ndakena mũno mũndũ gwĩtwo Kibe rĩrĩa tũkoretwo tũkĩaria nawe, nĩ ngoretwo na ningĩ gũcaria na thimũ akwĩra Kibe nĩ wega no we nĩ magĩkwanĩrĩire niĩ matiaririe ciakwa tondũ matiamenyire harĩa ndagerire. Ono mũthĩ ũyũ matũraga maroraga na thome no ngacoka, no ũira wa mareke nyanĩrĩre haha ndicoka ona kabangi ũke Njamba wako kwĩna handũ. Ĩndĩ hĩtagwo Gĩkũyũ kiugaga ĩhĩtagwo nĩ mũndũ na mũthoni we, tiguo? Na tondũ arĩa matiarĩ athoni akwa nĩ kũnyandĩka manyandĩkĩte ciaigana ngiumĩra na twacemanirie na Kibe handũ twanyuaga cai ngĩmwĩra ciakwa nĩ ciaigana, kĩndũ itegũtiga no thuti na ngiumĩra nayo, no ndoka na gũkũ ndirĩ ndona handũ ha kũmĩkĩrĩra, ũguo nĩ ndĩũkaga gwa bici gũgũcerera tondũ rĩu njĩkĩraga ici na nona nĩ ciatarũkire, no andũ meciragia nĩ style nĩ ũndũ wa nyĩmbo cia country. Na ngwenda kũmwĩra kaũndũ kamwe, thabarĩ ndaya yanjagia na ikinya rĩrĩ. Twaya kuona
kioneki giki ithue tukione uguo kiri twahota kuona tari o TV twahota kwanjia guthi gwika mathabu twanjie kurora TV hinguragwo na mbeca cigana no ici ti mbeca ihingurite session ino ihingurito ni meciria na Ngai gukorwo mbere ya mundu itiguo ni ndenda kwihoya band munyite uguo to ni nyine kibungo kimwe tu uguo o mundu wa ndarama na keyboard na munyinithie tu tafadhali.